ngatho nyingĩ nĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV tũkĩikĩria uma na kĩũria ũkwendaga nyuma na kĩũria kwamba kwĩra wakiri ũguo igate gĩkĩrĩma kĩ thutha wa mũthuri ũcio wagweta ndigwĩciria twakinya gĩthurano na mũndũ no aririe ũhoro wa kura yake togwa kinya hĩndĩ ya gũthurana kau no kaũndũ gwenda kũgweta no akiri ngwenda gũkũria tondũ we nĩ umĩte Rift Valley kũrerwo ũhoro wa gũtongio gũtonga no ngĩrora na gũkerwo atĩ gũtikũbatarania siasa cia ũkabira na ingĩmũrora ũguo mwena wa Kirire mũrĩma wa Kirinyo mũtirĩ mũrĩ andũ ndaigua nĩ mũrĩkĩtie kwendia ciana kũringana kana ndigũndaigua Njenga ndendetie no ndũrĩ kũraya either no kone kũgũranĩra ona ingĩamaka mũno no hakuhĩ kwendete itarĩ ho no ndũrĩ kũraya no nginya ngamwĩta no ndũrĩ kũraya mũno tondũ no tũrakĩmuona mũhana no nĩ wana thĩna Kenya ta ũkabira na mũno thĩinĩ wa Rift Valley tondũ maita maingĩ andũ marauga atĩrĩrĩ Njenga ironda tũtikwenda history ũngĩthiĩ Nyandarua kũrĩ andũ marĩ hema-inĩ koguo ũhoro wa kuga atĩ ndũngĩaria ũhoro wa ũkabira rĩ no kũrĩ nĩ ũrehenia tũratangathaga na mũthenya ũgĩtĩ bara ya rũa ya 2007 tũkĩmemerekio kambuni ĩno macio nĩ maũndũ tũĩ tu no oragire economy ya Mũgĩkũyũ no oragire kahũa no oragire macani no oragire ĩtũndũ ĩtagwo selective amnesia ririkana ũrĩa ngwenda no nderirikani ũrĩa ngwenda ngacoka ngona kaũndũ niĩ Njenga ndiũĩ kana nĩronire kwa andũ maratwarĩtwo kuona ngari ikĩhanyũka ane wega na mĩago no ndĩronio gũkĩhanyũkwo rĩ ndĩrona president handũ mararĩ Raila Odinga Kalonzo Musyoka na Mbarara ngona ta meciria ma president atĩrĩrĩ korwo ahota gũtiga a united country the best na ndigwĩciria nĩ fair kuga atĩrĩrĩ president kwĩna mũndũ orotete kana kũrehe kĩrĩma ngwĩciria mũndũ ũrĩa ndema ĩrĩa ĩrarĩa metha-inĩ mũndũ ũrĩa ugĩte nĩ arenda gĩtĩ gĩa president no deputy president ona Raila Odinga ndiĩ ndĩraigua kiuga nĩ arenda gĩtĩ hena angĩ Njenga marauga atĩ marenda gĩtĩ gĩa president na no twarĩa mũthuri angĩcera gwaku ĩtiguo gũcera tu gwaku tuti twa ma take serious we nĩ megũkĩgweta no twarĩa mũthuri ndaigua nĩ gũcerera mwĩ mũtorĩ nĩ tondũ kũ nĩ kuga atĩ harĩ maũndũ macio wake gĩkana nĩ ndaria mũno reke njuge twagĩrĩirwo ona katiba itũ nĩ recognizete makabira nekaria kinya ũhoro wa protection ya languages cia makabira mothe diversity itũ rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũhe strength tugũtũ weekend no ũngĩthikĩrĩria andũ angĩ makĩaria monaga Mũgĩkũyũ macemania hakerwo nĩ atuĩka mũkabira no arĩa angĩ macemania ti mũkabira tũgĩkinya handũ hatũmire kinya tũgecokagĩra tũkaugaga atĩ wanjũria rĩtwa rĩakwa kwĩraga njĩtagwo Peter ndikwenda kuga njĩtagwo Njenga tondũ ndauga njĩtagwo Njenga rĩ nĩ ngũ identify ta Mũgĩkũyũ njuge nĩ ndĩtĩagĩra gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ ti niĩ ndathurire no kũrĩa ndaciarĩirwo rĩ no mwaka na strength itũ rĩ njokerio rĩngĩ ĩkoragwo nĩ numbers citũ na mũthũngũ nĩ arecognizire ũguo kuma mbere na mũthũngũ akĩrakario mũno tondũ kũrĩa guothe anakorwo ena colonies rĩ kũrĩa areheirwo ngũĩ na mbara nĩ Mũgĩkũyũ ndacemanirie na mbara nyingĩ athiĩ India rĩrĩa waiguaga atĩ the sun never sets in the ram ya Queen Mũgĩkũyũ akĩoya matharaita agĩthiĩ mũtitũ akiuga mĩgũnda yake no mwaka ĩcokio ti kũheo aheirwo nĩ mũndũ kũrĩa atahetwo nĩ mwene Nyaga aũrire kuma kũrĩa andũ metagwo Ndũrũbũ na angĩ metagwo Wathi ĩyo nĩ history na rĩu tũtigũmĩongera economy itũ nĩ twaria ũhoro wa ma that between 1963 na 1978 by 1978 Kenya twale at pa na bũrũri wetagwo Singapore bũrũri wetagwo Malaysia Indonesia Taiwan twari handũ hetagwo economic take off
no ria twagũyũkanirie andũ angĩ makĩprop mũndũ wetirwo Moi rĩ, aprop nĩ mũndũ wetagwo Jojo na Gigi na Kamotho na kinya mũgathe Kibaki mamũprop hau ũguo, economy itũ ĩkĩanjia gũthiĩ na thutha, ti gũthiĩ na mbere, gũthiĩ na thutha. Economy ya Kenya yanjĩrĩria gũkĩra hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa yo nĩ Mũgĩkũyũ, and ndirĩ na fear ya contradiction atĩ no ngwĩre bũrũri ũyũ ũtheremete rĩrĩa Kibaki Kenyatta arĩ president, rĩrĩa Kibaki arĩ president, rĩrĩa DP arĩ president na rĩrĩa Uhuru arĩ president. Na rĩu tondũ nĩtwerwo atĩrĩrĩ nĩ mũrata wakwa haha atĩ mũndũ wetwo William Ruto atĩ nĩwe wĩna kĩrĩma, nĩgĩkorwo kĩrĩ o imagination-inĩ yake, reke ngwĩre nowe wĩkĩte siasa, gũtirĩ andũ angĩ mekĩte siasa, koguo gũtirĩ itua rĩtuĩtwo. Nenda kwa marigithathi nĩ wariumĩra na tũtikerwo atĩ he maũndũ ma gwĩkwo different, agwĩka different kũrĩa atekĩte thirikari-inĩ mĩaka 8, atĩ harĩ kaũndũ kangĩ agũka hena karĩa hirĩte na haha kũruta kwanja gateithie Mount Kenya. Andũ aitũ ndakwĩra nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ okere mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, tate gathuri gaka niĩ nĩ ngũkwenda na nyende ciana ciaku gũkĩra ũrĩa ciendetwo nĩ ithe. Rĩu nĩ ũhoro ũtarĩ waiguĩkana. Koguo tuge ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, na nĩnjarĩtie na he waria mawakiria arata akwa na manjĩraga onao monaga rĩrĩa kwĩ Mũgĩkũyũ president nĩguo matheremaga mũno, na nĩ andũ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ Njenga ũkauma na njĩra ende family yaku gũkĩra, na mũndũ ũngĩ woka gũtwĩra atĩ Uhuru ti mwega, ũyũ nĩwe mwega, atĩ nĩagũka gwĩtwĩkĩra maũndũ maingĩ gũkĩra marĩa Uhuru ekĩte rĩ, ekĩrithĩtie thitima 4.5 million homes Kenya rĩ, agaka mabarabara kilomita 9,000 rĩ. Nĩ ũkĩiguĩte ũhoro wa damu ĩrakagwo Central ĩrakagwo kũ, tondũ mbeca nĩ ciarĩo. Tũrenda kũriganĩrwo atĩ nĩ ũhoro wa Kimwarel na Arol, twariganĩrwo atĩ twerwo atĩ ti birioni 21 ciorire nĩ birioni 7, te birioni 7, rĩu tũu nĩ tũbeca tũnini. Nĩkĩ andũ aitũ marageria kwaga kuona atĩ wĩici ũrĩa ũkoretwo wĩ bũrũri-inĩ ũyũ no ũmwe atwĩre wĩici ũcio ũkoretwo kũ. Gwĩre tarĩ ũguo parastatals iria cigũkũ iria cianakorwo ci post corrupt cia Ministry of Energy cithiaga kũ. Ũcio ũkĩrĩ ũhoro wa ma. There are audited accounts, whether audited accounts ya Kenya pipeline ciĩho, audited accounts cia Kenya Power ciĩho, cia rural electrification cia Ketraco cithiĩte kũ. Na biũ tũkauga atĩrĩrĩ, no na history twaragia ũhoro wa history wega tondũ mũndũ ndangĩ interview akorio atĩ kana biũ rĩ no ũkorwo kwĩna leadership mũndũ ũnyitanĩte na corruption no ahota gũtongoria kuga ũtongoria hatirĩ andũ ũranyitanĩra na corruption. Nĩkĩ ũhoro wario ũhoro ũrĩa wĩho, ndũngĩcoka ũke uge atĩ nuoya mũkawa wa thirikari, land ya thirikari wa develop yatuĩka mũkawa ũtuĩke nĩ waku. Kũgĩa na scandal ũhoro nĩ primary school nĩ ĩrenda gũtunyanwo, ciana citiangaswo, no ũhoro ũcio nĩ twariganĩrwo. Njenga ngwĩraga ababa aguka, baba aciarirwo Rift Valley, mĩgũnda ĩyo nĩ kũgũra magũrire na thigino yao. O hĩndĩ mũndũ arĩkia gwaka nyũmba yake permanent ikare rĩ, cigĩcinwo 92, cigĩcinwo 97, 2007, 2008 ndakwĩra twacokirio nĩ andũ acio athoni aitũ, tũgĩcokio ta mĩaka 80. Mũndũ warĩ nyũmba yake ya mahiga ya bedroom 4 agĩcoka gũikara kanyũmba ga 2 bedroom ndiga ka ndoro. No ũhoro ũcio nĩ tũrenda kũriganĩrwo mũno. Tũrenda kũriganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ Januari 1, 2008 kũrĩa kanitha ya KAG Kĩambari
andũ aitũ matiacinĩirwo kuo ciana na atumia tũrenda kũriganĩrwo atĩa ũngĩ nĩ kĩhonoko kĩrĩkũ gĩkĩ kĩho tondũ riu atĩrĩ ona mũndũ rĩ nĩguo honoke rĩ no mũhaka wambe repent ũmũthĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ wathiĩ kũndũ gwĩtagwo rikia na ndevo rĩ ng'ombe ikomaga nyũmba thaa ici nĩ tondũ ciagĩkoma nja kiugo gĩcigo gĩkuo na mũrenda andũ aitũ tũhinge maitho ũguo tũthondeke atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio tiguo ũrathiĩ na mbere thiĩ Eldoret town ũmũthĩ thoko ĩrĩa ĩrakirwo modern ya mamba makĩeherio nĩguo gwakwo thoko modern ũthiĩ ũnjĩre nĩ agĩkũigana mena stalls kũ kaĩ tũrakiuga atĩ ti ũhoro wa kwaria ũkabira harĩa biũ ũrona atĩ ndũrendwo no gũka ũgekĩrwo blinkers ũgekĩrwo blinkers haha atĩ wage kuona kana ũriganĩrwo. History has a habit of repeating itself. O mũgĩkũyũ nake na nĩho niĩ rĩngĩ ndakire ũguo ũkanjia kwĩyũria ciũria ndikĩru mũno wĩ wika ũketa mũcemanio ũkanjia kwĩyũria mũgĩkũyũ nake rĩ nĩonaga maũndũ macio mothe mũgĩkũyũ nĩwe mũgayũkanu gũkĩra arĩa angĩ othe tondũ wathiĩ wathikĩrĩria na warora tondũ tũkĩrĩ o gũkũ ũgakora mũgĩkũyũ nĩwe mũgayũkanu ona gũkĩra kabira ici tũtindaga tũkĩaria ũhoro wacio tũtindaga tũkĩaria nĩ kabira aya nĩ kabira no wacoka wakora mũgĩkũyũ we mwenyewe agayũkanĩte akagayũkana wakiri Edward tamayather mũgĩkũyũ nĩwe mũgayũkanu mũno makĩria ona by the way egũkinya handũ ona akĩage kĩene atĩ ona tũrĩ aingĩ ũguo tũrĩ aingĩ nĩ bure ũtorĩa njamba ya wĩra ugaga. Njenga maũndũ magwĩtwo nĩ mũrata wakwa haha ĩ na ti wega mathiĩ tagwetete tondũ nĩ agweta ũhoro wa ũrĩa tũkoretwo na mathĩna ma ndũrĩrĩ na mbara nyingĩ na kono ndirikane wega rĩ tondũ wa kĩama ndatũrande wa kĩama kĩa Jubilee tanatuĩka tanathama gĩkũthiĩ kĩa UDA rĩ mũgathe atwĩrire nĩ atua matua manyitane na Deputy President William Samuel Ruto nigetha maũndũ macio ma ũkabira mbara icio ikanakahanĩke rĩngĩ tene wa tene no ndĩra mũrata wakwa haha aenda gũtũcokio harĩa kĩronda kĩrĩa kĩarĩ ho nĩkĩenda gĩka atĩa kũrutania tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgathe manyitane na Deputy President 2013 na makĩthiĩ na mbere na makĩwini gĩthurano tũgĩthiĩ na mbere wega mũno hĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũraiga Ruto nĩ mũici gũtirĩ mũndũ ũraiga Ruto nĩaragia andũ kĩambaa nĩ mũndũ mwega 2017 gĩthurano ningĩ rĩngĩ o 2017 tũcokera maita merĩ koguo twĩkĩte ithurano ithatũ na mũndũ wĩtagwo William Samuel Ruto Deputy President hĩndĩ ĩyo mũndũ mwega mũno no haha rĩu nĩ hambia kũgĩa na njatũkano tondũ thigane arua mararanja mwĩke atĩa mwĩbange hau no njuge hau hena kĩndũ gĩtagwo ungumania wa siasa tondũ rĩrĩ ndigwĩciria mũgathe arĩ mũndũ mũkĩgi mũno tũrehera Ruto agĩtwĩra nĩ twetĩkania maũndũ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa 2008 2007 matikahanĩke rĩngĩ ndũrĩ nyitane na magĩka gĩthurano kĩu 2013 magĩka gĩthurano kĩu 2017 na gwĩtuĩka bũrũri nĩ wagĩra no rĩu hena mũrata wakwa haha ũrenda ironda iria cia tene rĩ icoke ndigwĩciria Kenya nĩ tũkinyĩte hau na ikĩro tũiga atĩrĩ no gĩtũthiĩ na mbere wa kerĩ teke ngũhithĩrie nĩguo ona ũthiĩ na mbere tondũ ndakũrora ndĩona tũrĩ athuri mũno rĩ ũrĩa waigua kiugo kĩragwo atĩ nĩ twakuohera no tũtikariganĩrwo ĩno tathiĩ na mbere akenjokie ona hatirĩ mũndũ wahagĩra ũrĩa ũngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ warĩ mwega gũtirĩ mũndũ warĩ mũũru na nĩkĩo othe marĩ thĩinĩ wa hĩgi nĩ ũndũ wa macira marĩa marĩ namo koguo we nĩ wonaga ta kũrĩa andũ mageririe ngĩngĩro mũndũ wĩtwo mũgathe president arĩ hĩgi tũriganĩrwo nĩ erĩ William Samuel Ruto ona riganĩrwo nĩ William Ruto na president no nĩ
kwanagia tondu ni kuga uhoro wa ukabira ri ni uhuraga mugikuyu ukabira ri woka Kenya ri siasa iria ciuka cia Kenya ri mugikuyu to taru ni wi wakirire no kuri andu hiwa na rugamerera muri mawakiri tondu mukiria wa na inyuĩ Njenga ri kucia thuria magithoma ri ithu kucia twina inyatha ni andu moe muno maundu ma Kenya ukabira thĩinĩ wa Kenya ri tukirwo tweragwo uhoro wa migwi tukirwo uhoro wa ki ona hera maundu macio ukiha muthenya ungi 2017 andu mande twina njego na tuga tutiguka wira guku thuage thurano ni ukundikana muthenya ungi atondu niguka siasa cia tukuhonia atia maundu maya waki atire mundu witoihura ndimurira ni gucokera ringi twendekiritago information age na andu matiriganagirwo ona marigano macoka thutha kurora gwathie na mbere na niho ndakwira ndagucokera ha ndakwira atiriri ndungituika mundu ari mwega miaka 10 riu mwaka wa 11 ri niguo arathie guthuka hau hena kindu gitagwo hau hena ungumania wa gisiasa wa keri o mugathe we mwenyewe akarugama na kanua gake agatwira we ekwenda miaka 10 na negere munyini wake miaka 10 na wathie kure matura andu moigite ithuĩ tuthikiririe mugathe aratwira aturi yake ni 10 na deputy yake ni 10 no he andu arauga akiuga deputy wake ni 10 ire mundu ucio wagweta makia bari ni mahandikite president endaga bũrũri unyitane na maundu macio mari mate ni mariganire arauga na nigetha tugie na kindu gitagwo riri mwanzo mpya arauga miaka 10 ya mugathe na magigana deputy president twanyita riu koguo takiariki no tukunda ukuria atiriri tutanathie kuri wakiri no arauga cia kiugo kiu urorio ni Njenga ri president aria arugama akauga cia kugathia uguo igate 10 yakwa na 10 yake aria igaca acha eragwo nä uguo kiugo nä kä nä ndä rakindu horo må ndå itoihå ra akwä ra atä rä rä ndarä igaca ona ndarä arega atä hihi nä akoka må kona må ndå wä two WSR Ruto ndarä iga å guo but the point here is very simple na hau nä ho ndahikå rå nga atä ndå ngä ringio rå ä waringa rå ä rä wambie kuona ona weri wari muici wari muragani na wena wanjirie wega maundu cio twike atia tuganire kituthie hikuhenia andu aitu kana hikumarehera maundu mangi na ndikironia nginya na ngeithi cia mundu witagwo mugathe na mundu witagwo mundu gwitwo Raila ciari o cia o undu ucio wa kunyitithania andu ririkana tukagithura 2017 turio mundu no muguruki turio mundu uyu aroka nigetha oe bũrũri na nigetha landlord aitu andu aria tenant matikari rent ringi ithu twage na tukirwo tumire thura kuthura ni marageithanirie koguo ni ndira kuona atiriri cira wa mwego cio ta wa muru na wendi wa mugathe ni kunjithania bũrũri na oguo manyitane na Ruto na manyitana mundu witagwo Raila ri kituthio uguo na wa gatatu ahe a Kenya kamweke mecagurire atongoria mekwenda 2020 o uria mugathe mundu gwitwo Kibaki ekire akiherera giuthi takawakiri tutanoka kuri we you know Njenga twina Njenga ni mutikaraga thi tukona president akigirwo igenyo kwi handu president arauga mugathura ng'ani ningi andu maratinda magituririkania ati Kibaki no ngirona andu aingi ona ni aria mamuhuraga amatinda magituririkania muno Njenga indui tutigetia tukimagweta tutingitetha arengi ona maugaga ti mwega bakimutaga maundu maingi ri ni twi maria mwena uriku no akiri ndageria kuyuria atiri hari maundu maya mothe ukoraga president yona tari kigenyo aigagirirwo ni arekuo no roigire ndakauga itiguo tondu ariho ari ana korwo ho ari aroiga atiriri TWSR arauga ati ni agikuo ni mathure ng'ania hihi gukira gwake wakiriri andu meciragia ni gukiga muki reke njuge atiriri njamba ya wira president ri katiba yugite kwi honge ithatu ya thirikari hena judiciary legislature na executive na each one of ihonge icio ri ni ikoragwo na mutongoria wayo but above uguo ri president agitongoria the executive ri ni ari kindu kingi gitagwo head of state na head of state yakoragwo ni symbol ya national unity na nikio gutire mundu uhuru akera thura ing'ania na ndari auga
it is above him tondu agiriirwo akirehe national unity no tutikerwo ati he mundu waringirie uria ungi ni tuge kuringia mundu ruiri ndwe no muhaka ugikorwo niwo kiwi guthambira gukira uria ungi niwo kimuringie ruwi na no muhaka ugikorwo korwo ni uhoro wa kura no wakirehire kura nyingi ati citingiari hori tangiahitukire nitwarie kura iria cirarehwo ni mundu witagwo Ruto Iwe mwene Left Valley tukoragwo twina kura milioni 3 na milioni ingi mekoragwo iria cia andu aitu kundu kou gwigithii kwi Baruya kwi Jaruo kwi Turukana kwi Pokot kwi Maathai koguo tukiaria iria araturehera nyingi ri atureheire kindu 1.5 million nituraria horo wa mathabu riu ri no waringirio uri ungi twarie horo wa Mount Kenya na tweke mathabu ma Mount Kenya kura cia Mount Kenya whether ni tu support ni Kalenjin kana tu support ni Baruya kana tu support ni Ikamba kana tu support ni Jaruo tukoragwo tukinyetie 50+1 koguo horo wa kwirwo ati mundu ni aringirio gucoke turwanie tiriri mathondeka formula ya guthondeka thirikari 2013 ri marikanire thirikari ni nuthu ya Uhuru na nuthu ya Ruto nuthu ya Uhuru ri anaingithia Gikuyu atheri aca yagaire mu Baruya yagaire mu Jaruo yagaire tondu ni bururi wothe reka atia koguo ngikorwo mwathondeka thirikari ya half ri wanengerwo half ya parastatals ri wanengerwo half ya ministries ri ni thiri uriku uyu ungi urauga ati wi naguo na ningi ngwire atiriri Njenga tuthiaga kanitha ugithi kuhikania ukehita na Bible ati uyu ni wakwa for good or for us kinya riria mukauma na guku no mutumia ungikorwo rucini wokira uthiaga wira wimbite kiromoto ni agukong'oririe ri nikio guthiagwo igoti-ini mundu akauga ni ndamu divorce koguo tutige kwiragwo atiriri ati kwiranira no na iranira ri Uhuru agiranira ona kura yake na probably ya Margaret ithuĩ rĩa tũtwĩtĩte na harĩa thutha wa hama tũkiuga atĩ ũyũ nĩguo tũrenda koguo tũtikaringĩrĩrio he mũndũ na he mũndũ ũtũraga atonyete Mount Kenya throughout the last 5 years nĩtuge mĩaka 10 akeria kũiguithia andũ aitũ atĩ ũrĩa nĩwe ũgakorwo akĩruta ithuĩ kuma kũrĩ ũkombo-inĩ nĩ ũkombo ũrĩkũ twĩ naguo Njenga rĩrĩa wakora barabara iria ciakĩtwo gũkũ ũguo nĩ Uhuru kuma he kauma Naikuru Kiambu ĩgathiĩ Murang'a ĩgathiĩ Nyeri ĩgathiĩ Laikipia ya Mau nĩno barabara ĩngĩ nayo yauma kuma Kenol ĩthiĩ kinya kũndũ gwĩtagwo Marwa ĩnduo College rĩu no ũcio ũgoka kũmwĩkĩra maũndũ makĩria ma mau na nĩ ũronire Senate ĩgĩikara ikaro 10 tondũ mbena ciana ciatuĩka nĩ igũtwarwo nĩ one man one shilling Senate yaikara ikaro 10 kinya mbeca ciongererwo nĩ president na andũ arĩa othe marĩ gũguo aya maratwĩra matwendete mũno na njuge atĩ nĩtuge ũhoro andũ makari ũhoro wa ma deputy president rĩ nĩ ateithĩrĩirie formula ĩyo nĩguo mbeca ciũke Mount Kenya in the Senate. The truth is no. Alikata. No kaigua kinya andu aria angi marekate makauga aca ona ithuĩ nĩ tũrareherwo mbeca no ũngĩkorwo iria nyingĩ cigũthiĩ Mount Kenya rĩ nĩ tũkũbinga tĩiguire seneta wa kuma Kakamega akiuga ũguo ona nĩ tũraheo itĩ cia mbunge ithatũ kũrĩa no rĩu rĩ no ũkorwo iria nyingĩ cirathiĩ Mount Kenya rĩ tũtigwĩka atĩ ũngĩkorwo rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ ndũkwenda gũtũteithia ũtwĩiguithie ũrĩa ũgatũteithia na kũrĩa mbere-inĩ Ganda itu tũrathiĩ atĩa tukuagwo atĩa na nĩguo ndĩciragia tũrĩ athomu ona wathi kwĩ mawakiri marĩa maingĩ gũkũ nĩ akuma Mount Kenya mandagĩtarĩ tũcoke tũkorwo rĩu tũroka haha ũguo mũndũ witũ kanengerwo Uhuru Baru umĩte university
seriously philosophy ya bottom up utangihota kumi understand ireka ate umuthi Njenga ungithie ri ta thiu njire atiriri ni mawocimani maigana agikuyu ukorete mandikitwo tondu mugikuyu kaba kendie marigu haria barabara-ini no ti endia rugame murango-ini akuhinguragire riu tucoketio riu na kuo riu twirwo tutindikage kiria mithikiri tu barabara-ini cia rami tuthondekerwo barabara ya rami nengerwo hurubaru ni twethe njira ingi na nikio wathie horo wa BBI augaga specifically thirikari ikwanjia nyamu cietagwo business incubation center in every ward kuria guriheanagwo utari wa gwika business no njigue ruo muno Njenga thomithĩtie mũirĩtu wakwa acoke ndĩmũnengere huiribaru au hena kaũndũ gatarathiĩ right na andũ aitũ nĩ mari ũhoro wa ma. That is what they need. Business incubation center agĩrĩirwo okorwo nĩ marũni nĩ mũkuonia ũrĩa mũkũ apply ũrĩa mũkũhũra biacara tucoke nayo turahũra gũkũ ũguo nĩguo tondũ tukĩragwo athiĩ ũhoro wa ite ithano ndona wakirie kakagoti ngorokoria atiriri tondu ithuĩ tura kĩama kĩa UDA kĩaheana hurubaru kĩama kĩa Njenga kĩraheana kĩ horo ri katuikirie hanini he muthuri ugwitwo senior chief wa Ithaka Kimatu na iheanagwo kũ mbaru iheanagwo gĩkũyũ-inĩ ka iheanagwo bũrũri wothe rĩu ta Mũrang'a kũrĩa umĩte mũndũ hota gũtwara hihi kĩrĩma-inĩ is a conversation ũndũ wa ihora wheelbarrow nĩ saini ya kĩama gĩtagwo UDA ODM ina saini ya Njungwa na Jubilee ina saini ya Ngeithi no angĩkorwo mĩaka ĩrĩa twĩ nayo no tukorwo ta bũrũri turahota kwarĩrĩria kana gũcira ũhoro wa wheelbarrow nĩ kuga he maũndũ meho matarĩ makinyanĩra na tugicoka na no nyende gukwira atiri wheelbarrow wa ihora na hihi na yenyu nĩ tũra kũra kwa nyunyĩrĩ ũngĩtũ ona kaba ũtwarĩre mũndũ wheelbarrow kaba tũre mũndũ wheelbarrow harwo kũmũtũre nginya barabara gĩtũmi nĩ gĩkĩ wheelbarrow ĩyo rĩ ekũnyita arute thumu nayo ekũnyita tware kahũa nayo iyo nĩ resonate na andũ a ground Ngeithi na ngũkũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe na tũragita rĩ resonate na hau no tũrenda kuga atĩrĩrĩ meciria maitũ ta kĩama kĩa UDA tũrenda gũcokia ithagumia twĩũria atĩrĩrĩ mĩaka 60 rĩ andũ aitũ no athĩni tondu nĩ twagweterwo barabara nyingĩ mũno haha no andũ kũrĩa gataga maraiga atĩrĩrĩ barabara nĩ njega nĩ ciũke ona maĩ nĩ moke na maũndũ marĩa mangĩ mothe no ĩkorwo marara marĩa hũtu rĩ tondu nĩ ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ wao rĩ hau no gĩtucoke ũhoro wa Baranginyo twacoka nĩ gũtũteithia rĩrĩ Njenga na tũgĩikĩria tondu nĩguo tũtuĩke ta athuri ũroiga gwĩkĩrwo but deputy president is the principal assistant of president rĩu andũ makoria atĩrĩ karĩ hĩndĩ aririkana ũrĩa arathiĩ kũrĩkia tamu ya kerĩ tondũ korwo hihi mĩaka ya mbere ĩtano nĩonire kwĩna mahĩtia rĩ ndangĩakĩeherire kwĩna meciria macio tũgũkerwo atĩrĩrĩ thirikari magayanaga 50-50 ngoya kuma 2013 no tũngĩgũthomera ministers ya by the way Kevin no tũtũmĩre ministers acio ũrore ma ministers othe mũndũ arĩ na make Njenga 50% wakorwo nĩ parastatus harĩ maũndũ mothe rĩu gũtuĩke atĩrĩrĩ macio matigwĩkĩka aia in 3 months magĩkĩka thutha wa gĩthurano kwĩrĩ hena waragani ũrĩkũ no kĩũria nĩ tũkorwo tũgĩcokerio kĩũria kĩu nĩ mũthuri ti wakiri Muriu tũgĩcokeria kahinda tũkorwo tũgĩcokerio ici andũ maikarĩire itĩ haha the edge mathikĩrĩirie tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ tũkwĩraga kaingĩ atĩ ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Twĩkĩrie